uthagwa bocio ngimwire ona we muoyo no we mukuo mutarajiwa were ogwo fara fara no tukagira ithwa titago Jeff Kuria kora gukura kwa inoro kuma rucine thinashara nginya thainya gwiciria mundu uria wa mbere wacemanire na mwarimu stano ari nie na ngimwita kuria kwa inoro ndumiriri citu cia macakaya kuma kuria kwa inoro FM the whole team na inoro TV tukakurehe ndumiriri citu cia macakaya tutikwaria muno tondu ndarora muhunjia harĩa mathaa make ona ta me moru no ni wĩhia wa atangathi na athekania ni wĩhia witũ ni wĩhia witũ ni wĩhia witũ gũcerithĩria mũtungatĩri ũtũrekere toguo ka Jim auga mũthenya wa jeshi mũjeshi athikagwo no mũthenya wa komedi mũkomedi ni athikagwo ni mũthenya wa mũici mũici athikagwo ni ni aici sasa ũguo mũtũrekere nĩ tondũ wa kuoya mathaa maingĩ manyu no ũma nĩ atĩ mũthuri ũyũ gwĩtagwo mwarimũ stano he deserves it na ahurũkie ũhoro na acio matigwo the comedians and the other comedians hau aratigĩire gũthiĩ na mbere ngai amũrathime na mwĩke wega asante thank you tũhũrĩre Jeff rũĩ rwega tabathari mũrĩega kũrũgama ha mũrĩega rĩngĩ amarĩtwo ngetwo cikĩarie kana cithe kauga cemanagia nawe mĩtambo-inĩ ya inoro o mũthenya wa kiumia ngĩkũrehera tabarĩra ya thuthĩra ngoro mwathani amũrathime amen no thuthĩre mũndũ ũngĩrĩhwo etuo kia budere goro mchungaji thank you muriega mathani agosho mathani agosho ringi githiria murata guo cio muriganitie mirenya githie ni KK muno thank you jitago KK kana karaja wa kamau turutaga wira kana tukoza tukiruta wira na stano mwalimu na tukaga thini wa mitabaya shore FM roshine kumadhi na shara kinya dha inya shia kiroko tafare itagwo Ruiga na mudhenya wa Sunday tugacemania thini wa tafare itagwo Kidna itugi turi hamwe na mudhuri witagwo wa Rukemi wathani ya murathime muno makiria stano arari murata wakwa muno na nikio ndikinyitia haha na guhoera family yake na aria othe matigetwo niwe ahakuhe odumwe na wasani ona colleagues yake ngai atuhe thayu na makiria aturi aroraga muci ucio thiini wa ritwa ria Jesu uga amen amen god bless you thank you so much ni mwe wega team ya Shoroi mahaha no pastor ndego kinyete ndokihuru ro itone akinya tafadhali bishop my apologies bishop KK bishop no gumagari to ndahetia bishop gwege ubwo ni mwathani agocho jekayo gwo ni tondu inywe mwe muoyo itiguo Tarikari kwa shogo mwe wewe ukiri mwoyo. Yemi, otia ikarobo eke tereke to shaja muke etiguo. Tondu madiko mugite handu andu eri kana atatu mari gaiya. Ogo to na gai kondo koriko. Ah ni jita kwa papasi mofeje, ni ikora okura mitabo ine ya Moroto FM. Tafare itago shokereria, tuina mada mwiha itago akaridi. Na ni ekoke mugeithia. Ni ndikwaria maingi tondu maundu maingi ni maria maritio na bado nitwakenda kunegera kanitha. Nie ngwenda kuhe pole family ya mwarimu stano na ndimere ngai aromuhe kumiriria na tuge stano ni gukoma komete na ni tukamukora itiguo tuga maundu mothe mekika tondu wa wega wa ngai tutiuwe gitumi no mundu hindire kire kinya agakihuruka na ithwi tumiriria tutarata na family na ngai nie gutuhe umiriria nie ngwenda wakaridia mugeithie nigetha tuikare thon tugucoka tuthie wirainĩ tondu tuuka kuma thaa 10 nginya thaa 1 cia hwaini Kei Dania, madam, salimiana. Ini kita toko dia kwa Riki. Ii. Murega. Murega Riki. Ita kwa wakari dewa Didi, kana wakarish. Na agora kwa muta apu ine wa Moroto FM. Toka na papasi mufeje kuma za ikumi. Okinya za emwe. Wapere ni rambi rambi kuri family. Ile tige ito. Ni murata wito tuledete. Mwarimu stano. Tuge gaye kite kwenda kwa ke. Na dora hiyo kiuria. Ogo ni guwaro nile kwa gire ile. Izwe kira togeka. No kunyi itira. Aria matige ito. Heno duito gete. Jeff. Asha. So, rake tuge gaye kite kwenda kwa ke. Nyede mwereta sana na gaye wa moyo murathime. Ite taga chief inspector wali hai kore tuwa huru kite.
Na kenea yuka igoti ni uleza fahamisha kwa tu majina ya kote ndiyo maheshimiwa. Sisi chief inspector wariahe gotuki metubeni Boris Station maheshimiwa. Aga kiuli uleza kumbuka tarehe mwezu aona alebata mama angine na leto riboti dani yake Boris Station. Hisi mama na saimana gombe moja na kuisakula simba tatu na marisa. Hurai karuhetu tunini horosho. Tunini horosho wote. Leo netu wake dia gato wake dia to idea koro mwathani arogocho kanitha mwathani agocho ange koloni muranyo nanje kayo kwa wale ambao hamudhikige koyo mbwana sumbuhi ushuruwe jokonia na tuikoretwa na twacio na wira wa jokonia ni wakinya ki Mwisho, leo tumekaga gutafania magongo. Na ini mwanya mwanya, na nivyo tuwabiririe ma MC ambere agutunyo. Leju kaka jimidreda kumwita haha. Ngiuga ma MC ambere agutunyo. Ni uga zihando, uka kuthawira, na nahau. Uka, inu hairu wajahi. Uku mana jahishio o maitu kangethe. Tugetonya makanitha ini. Kondo kungetua zihando, uka harambesi ya makanitha, tukanegero mbesha, tukeru brother. Radhimu. Katari rwaku nigetha nawe ri yugite toji handu hangi haya makofi wa gaduriga kanika goro muro gaduriga kanedikete gaduriga ekele utumuhuria ruhiruga nigetha nake tutonyi hau hangi atumenjenie na aria othe meguku nena history dai humuno nigetha digakihane enjahe kiumberere 1 2 3 tukwending chua tukwending raya kisanyana kajimi isanyana karibu isanyana Demo dulu murata wa mutumia wa kwa miaka mingi. Demo dosi ya timuradhi mefio. Mwe joko ni ako heaga mikrofoni okari wakuga atia. Mwadha ni vitu wa rogoso. Bwana Yesu asifiwe. Aikone uranyo na jikogwe. Gaidhi osio ge high five. Mwere no waga idio neka gym. Mwere otaina makoro mwere no wageithio ni ka gym usoke wegwa kona iguru guo ta mundu wa ngai ta mundu wa ngai ugeithio cio ngi high five umugeithia high five no amugeithia high five unyite guo ko ta mundu wa ngai no akunyita murio wa uriire ku murio tu guo utekuri no anyita guo ko bado no amuria uriire ku murie wi nabia ni urumo no ikari na mundu utaina ki no unyidete guo ko Kwa bati guru wega ta mundu wa ngai hae na githina jamya niki no abati afio hegwa koko moguta ina kindu niguo kuguta ina kindu mwegeke idio twi haha gukenera mwathani ni mai koma ri atwikire mwathani agocu ni jitago ka gym goragwa gwa gukena fm na muthikagiria gukena rucine twi nao Tuena joki wa buru rucine kuma thinacara cia rucine nginya thainya mitambo-ini ya gukena FM hau ni hega gitumi kiu kingi kiria gitumite ni ngoro ndi guku na wasania cio angi ni tondu jukunia o togu arauga ni o twakurire thini wa industry no na magitwamukira wega muno miaka iyo ya tene muno na kumania na hau we mwaka wa 2014-2015 ndio niguo tumaga from analog to digital na hedeo neguo session cia kihingukaga session ya mbere ya hingukire ya mbere etago Inoro TV na theini wa Inoro TV ngai agiteithia tukianjia gibidi nie akaroibo a jomo gikibidi twathi ya kurekodra hali ya Harry Square getago Central Comedy ni mwakiroragira kia mathekania na hau neho twamenyanire na mwalimu Stano agiuka agika audition na mwalimu Stano tugikorwo tukimwoya na tukikoretwo tukiruta wira nake kogo ni ndi haha ni ngwirirwo ni murata ni ngwirirwo ni kuringi no kiria kiramakia na kiria kirangenia ni ati mwalimu Stano
ithuĩ twathiĩ matuinĩ nĩ tũkamenya kĩrĩa gĩatũmire Ngai amweherie. Ĩro ũcio ũngĩ Ngai ndacokagia ciũria. Koguo mũndũ wĩna ciũria ciake ũmũthĩ, reke twambe tũtigane nacio, tondũ Ngai ndekaga atĩa? Tamwĩre wega, Ngai ndacokagia ciũria, acokagia mahoya. Koguo ndĩ haha kwĩra my sister, mũtumia wa Stano, na twana na bamĩrĩ yanyu, ndĩramenya bamĩrĩ ĩno, angĩkorwo he bamĩrĩ ndihie, nĩ bamĩrĩ ĩno, tondũ he hĩndĩ tũrario haha. No kĩrĩa ndĩrakenera Mwathani nĩ atĩ Ngai hatirĩ ũndũ umumaga na thutha. Mwathani agocwo. Ndenda tuwe moko na igũrũ ũguo tũmarorerie tuge aya mahana aya matiowe tuine aya mahana aya matiowe kuhotwo ni take nidoka kiugo ine kiaria theru aya mahota neiro negai aya matuete matua kurugama na kiugo kia mana kia odigu aya matiowe utiganania tamarorei majiaro gendo matitiganagiria aya aya mana ini Mwathani wao aya matiowe kuhotwo ni take tuge aya mahana Mwathani wao aya matiowe kuhotwo ni take koguo twĩ haha tũkĩmũmĩrĩria tũmwĩre inyuĩ mũtikaigue mũtiũĩ kũhotwo ni take tondũ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na kĩ na thutha rĩu ndaheo kanya gaka nĩ tondũ wa andũ arĩa tũrutaga wĩra nao amwe thĩinĩ wa redio acio angĩ thĩinĩ wa Kenya National Theatre acio angĩ nĩ aini andũ othe no tũtanathiĩ ũguo ndĩrenda ndĩmwĩre ũrĩa tũgũthiĩ mwarimũ Stano agĩũka kũhurũka nĩ ararutaga wĩra na ceceni twendete mũno na wa Mother Station ĩtagwo Coro FM kũu Joko nĩ arutire wĩra akĩona Gambia citiraingĩha no nĩ hĩndĩ ĩyo Joko nĩ ũngĩcoka kuo thaa ici mbia nĩ nyingĩ mũno koguo na gĩtĩo kĩnene mũno no nyende kũhe chance staff arĩa me gũkũ nĩ nguonete Joy wa Macari e gũkũ nĩ kahorwo rũhĩ nĩ nguonete Karogwe e gũkũ nĩ nguonete Jenge e gũkũ arĩa othe me gũkũ na gĩtĩo kĩnene mũno Coro FM kũrĩa mwarimũ Stano ararutaga wĩra na KBC arĩa me gũkũ arĩa matoe Joy mũtungatĩri Joy nĩ ũrĩa wainire ndĩmwĩra ndo ndainĩte ne mokuona kadagwa ndemere mũndũrũme ti mbeca na ndĩtikũmera tũramera